kia ambunge ya gicigo kia Mount Kenya mamaka biũ nginya gĩkĩro gĩa gũconoka nĩ gĩko kia mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi kũheana indo cia bata harĩ kũguna mũingĩ wa gwake makĩria harĩ kwanjĩrĩria biacara nini, ũndũ nginya watũma ambunge aya a Mount Kenya gũtĩria mĩcemanio ya empowerment ĩrĩa marabangĩte gũtabania ihinda inini rĩroka. Ũũ nĩguo ambunge a Mount Kenya maharaganio, kũnyararithio na kũhumbwo thoni nĩ mũmbunge Oscar Sudi. Ndereti ĩno nĩyo ĩrario mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Oho Bishop Ben Kiengei wa kanitha wa JCM no aikia mũhũ wa kũrĩ mbatũni ĩno ya ambunge a Mount Kenya ta wĩrorere ũrĩa maũndũ mekũhanaga. Drive what's next. Betty Maina nĩ ũmwe wa ambunge arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na ona handũ ha kwaria ndeto cia kũguna mũingĩ we athire kũruma Gachagua. Mimi nimekuja zaidi juu Sudi ni rafiki ya bwanangu sana na bwanangu yuko hapa. So nimekuja, mimi hujanikujia empowerment lakini ulimwendea bwanangu. So mimi next time nakuomba juu mimi ninasimamia county. Ukuje pia wewe unitembelee tufanye empowerment. Ya mwisho niulize watu wa hapa. Je, mnashikilia serikali? Je, mnashikilia Dr. William Samoei Ruto? Mtaendelea kuchunga Dr. William Samoei Ruto? Mtaruhusu auziwa uoga na watu tuliwatoa na mate kama funza? Mwanaume ambaye hakumaliza tamnusu, mwanaume wa kutolewa juu, ni wakuuzia wanaume wengine uoga. Nyinyi ni wakuuziwa uoga. Nyinyi ni wakuitikia rais ambiwe na mtu hakumaliza round moja ati rais ataenda one term. Ni one term ama ni two term? Ni one term ama ni two term? Nyinyi wanaume mko hapa kwa mkutano. Mwanaume wa kutolewa juu hafai kuwa na kiburi. Hakumaliza round moja, anajifanya Kenya mzima ni atauzia wanaume wengine uoga. Mutanunua uoga, hamtanunua uoga. Sisi alijifanya atatubabaisha. Mimi ni bibi ya mbunge wake na tulimtoa kwa mate kama funza. Hakuna mtu atauzia uoga hii Kenya. Kama hajui kumaliza round moja, hata tufunza kuenda round 2. Ashindwe kabisa. Na kumana na ndeto ĩno, mũcemanio wa empowerment ũrabangĩtwo gũtabanio mwena wa Thika Sunday ĩno nĩ ũtĩrĩtio. Gĩtũmi kĩnene gĩkĩrĩkana nĩ ambunge aya kũigua thoni ya gũka o makaheane mboco, mĩatũ na ciringi 500 kũrĩ mũingĩ, o rĩrĩ Sudi ũrĩa moigaga ti mũthomu ekĩra andũ a gwake maũndũ manene. No nĩ atĩrĩrĩ, mũmbunge Betty Maina akĩheana mĩatũ, mboco, nake Oscar Sudi akĩheana nduthi, ngari cia matatũ, ithĩi na indo ingĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya ithuĩ tũrĩ ha gĩkĩro-inĩ kĩa atongoria arĩa twathurire. Wa Mũratha akĩheana maburi na mĩgate rĩ, arĩ Sing'ang'a aheane mĩiko rĩ, we
hau nĩ haroka wega kweri. Anyway, kũrĩ andũ maroiga ona akorwo Sudi nĩ aheanire nduthi na ithĩi ciraruruma, Mount Kenya tũtitigĩtwo na thutha ona ithuĩ.